Ndawa icio ndiguĩte ũhoro wacio, no ndĩcibinge mũno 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 tondũ ona Ngai agĩtũmba aigĩte tũihũrie gũkũ thĩ. Niĩ ndingĩhũthĩra. Nĩ Akenya kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matarĩ na ũmenyo atĩ kũrĩ na ndawa cia kũbanga ũciari iria irĩhũthagĩrwo nĩ arũme handũ-inĩ ha atumia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ndereti nene wa kana arũme no matũmĩre ndawa ici handũ ha atumia. Ndawa ici iria ikoretwo ũthuthuria-inĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Amwe a athuri arĩa tũraririe nao makiuga no mahũthĩre angĩkorwo nĩ ikũhotithia kũbanga ũciari. Twagĩrĩire gũthiĩ na direction ĩyo tondũ a woman, mũtumia no agĩre mwana ũmwe mwaka ũmwe, but a man can get up to 3,000, 4,000, 5,000 kids in a year. I think kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ andũ maheo kana andũ mathomithio kuhusu ndawa icio, tondũ kĩrĩa mũno kĩagĩte nĩ andũ gũkorwo mena ũmenyo. Ndagĩtarĩ Stephen Karanja nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kũbanga ũciari na nĩ aratũtarĩria maingĩ megiĩ ndawa ici. Nĩ kũrarehwo ndawa, ndawa cia gũtũmaga athuri mathate kwa ihinda nĩgetha matikae kũgĩa ciana. Na ndawa icio rĩ, ndĩraiguĩte na ndigwĩciria nĩ nginyu gũkũ, nĩ ndawa mĩthemba ĩtatũ. Thengia ya atumia gũkorwo nĩo makoretwo makĩhũthĩra ndawa itiganĩte gũbanga ũciari, rĩu marĩ na gĩkeno makiuga ndawa ĩno nĩ yagĩrĩire. Niĩ no ndĩmwĩtĩkĩrie tondũ onake nĩ njũĩ ndarenda twambie kũrĩra tũtarĩ tũrebanga, koguo no njĩtĩkĩre mũno onake ambie gũcitũmĩra kana ngagĩtũmĩra hanini nake agatũmĩra hanini. Na support wanaume watumie kwa sababu wamama wamebeba watoto for so long, na kaa itasaidia familia, inabidi wanaume watusaidie kwa hii safari. For a long time watu take ni wanawake wanafaa kupanga uzazi na wanaume wao wana relax tu, so tukisaidiana si mbaya, naweza prefer, it's a good idea. Ndagĩtarĩ Karanja nĩ aratũtarĩria ũrĩa ndawa ici irĩkoragwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme. Ndawa ĩmwe yacio nĩ ndawa ya gũthecwo na cindano, ĩhana ta gĩcũrũcũrũ. Ndawa ĩyo atĩ nĩ ĩthecagwo ĩgatonyio mĩkiha-inĩ ya mũthuri ĩrĩa ĩkuaga mbegũ, ĩgathiĩ ĩkomĩra kuo, ĩkahinga mĩkiha ĩyo, na rĩu kuoguo mbegũ cia mũthuri citingĩhota kuma mbeũ-inĩ cikinye makũmbĩ-inĩ ma mbeũ kũrĩa ciumaga nĩgetha cigĩcoka gũka na nja. Ndawa ya kerĩ nĩ tableti ĩthondeketwo na progesterone, na progesterone yo yenyewe ĩrĩa ĩratũmĩrwo ho ona gũtuĩka rĩtwa rĩrĩ rĩtirĩ na bata rĩ, ĩtagwo levonorgestrel. Ĩgacoka ĩgatukanio na estrogen nĩgetha wona mũthuri aheo ndawa ici rĩ, cikoraga mbeũ yake agathata kwa ihinda. Mbũrũgũtũ ĩyo ĩngĩ rĩ, ndawa ĩrĩa maheirwo nĩ nyene rĩ, ĩtũmaga matuĩke andũrũme rĩ, athuri rĩ, yathire kũ? Ĩtagwo testosterone. Ndawa mbũrũgũtũ ĩyo ĩmwe ĩthondeketwo na ndawa ĩyo, na ũngĩhe mũthuri ndawa ĩyo ũmĩrutĩte na nja, onayo ĩthiaga ĩkoraga mbeũ yake. Hihi ndawa ici irĩ na mogwati kũrĩ athuri? Ndawa icio ciathuthuririo mweri ũmwe thĩinĩ wa andũ 100, already andũ 20 nĩ moimĩte mweri ũyũ, thikũ 28 moimĩte. Nĩkĩ moimĩte? Tondũ aingĩ ao, in fact 9 ao nĩ manjĩtie gũte hinya wa arũme biũ, makaga kũigua makĩrirĩria kana mena wendo wa gũcemania na atumia ao. Aya angĩ 8 rĩ, na nĩ kũnyua ndawa mweri ũmwe tu rĩ, nĩ manjĩtie kũnora, manjia kũnora magĩcitiga. Na kumana na mogwati maya, ndagĩtarĩ akauga kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩkora ahũthĩri. Mũthuri ũngĩthaka na mbeũ yake nĩ ũguo nĩ athata. Ũngĩmarora kĩndũ kĩa mbere kĩanjagia gwĩtĩka nĩ nderu, ũthiũ wake ũgacoka ũgathiũrũrũka ũkahana wa mũirĩtu. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ nyondo. Kĩndũ gĩa kana akanjia kũhĩa hĩgĩ, ũngĩmũrora agĩthiĩ na mbere ũguo rĩ, ndũngĩmenya kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Mbeũ ya mũthuri ndĩthakagwo nayo. Andũ angĩ makĩregana na arĩa angĩ magĩtĩkĩra ũhoro ũyũ wa ũbangi wa ũciari kũrĩ athuri, kĩũria kĩnene gĩgũtigara nĩ athuri mamenya maũru na mawega ma ndawa ici nĩ megũthiĩ na mbere na gũcihũthĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ.